Makiri ma etĩkia a ndini ya Ũithĩramu magomanĩte mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ itiganĩte gũtiriha ihinda rĩa mahoya, wĩnyerekia na kũhinga rĩa mweri mũtheru wa Ramadhan thutha wa kanjũ ya ũtongoria wa ndini ĩno ũtukũ wa ira kwanĩrĩra atĩ rũri rwa mweri rũrĩa rwathagĩrĩria mũico wa ihinda rĩrĩ nĩ ruonekanĩte. Gũkũ Nairobi, igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie magana ma etĩkia arĩa nĩ hamwe na minista wa ũrangĩri Adan Duale rĩtabanĩirio mũthigiti-inĩ wa Adams barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u, nakuo Mombatha ũrĩa ũrarĩ ngavana Ali Hassan Joho anyitanĩire na etĩkia kĩharo-inĩ gĩa Tononoka. Let us not stop doing good that we have acquired throughout Ramadan. We should continue reciting the Quran, as I said, understanding it and practicing it. We should continue making dua, supplications to Allah subhanahu wa ta'ala. Very, very important. Prayers are the sword and the shield of a Muslim. And Allah says, Ad'uni astajib lakum. It's a day for forgiveness, it's a day of charity, it's a day to visit the sick, it's a day to celebrate, and it's a day that the Muslims must continue with what they have been doing during the holy month of Ramadan. It was a month of ibadah, it was a month of prayers and a month of charity. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambaye ni mwezi wa mawaidha mengi, hususan katika kuunganisha watu, kusameheana, kubebana na kuombeana Mwenyezi Mungu. So yangu ni kutakia Waislamu na wasiokuwa Waislamu maisha mema ya baraka na fanaka inshallah. Mũthenya wa mũhingũro ũkoragwo ũrĩ iruga inene rĩtagwo Idul Fitr na etĩkia mathing'agĩrĩrio manyitanĩre ũkũngũĩri-inĩ wa hamwe magĩtambũrũkagĩria guoko kwa ũtana arĩa matoretio nĩ thogora wa mũtũrĩre ona gũtuĩka mararirikanio atĩ ũtana ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa mũthenya ũmwe tu. The indulgence is in ma'asiyah will start today because Ramadan has ended. For others, it will creep slowly and slowly and slowly until they lose the brand that they've developed in the holy month of Ramadan. That will be wrong. If that happens, then we would be losers. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩraugĩte atĩ aya gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya ũteti thutha wa ihinda rĩrĩ rĩa wenyerekia gũtirihwo, arũmĩrĩri a ndini ĩno maugĩte atĩ kamĩtĩ ya ũiguano yagĩrĩire kũheo ihinda rĩa kũiguithania mateta ma mũng'ethanĩro na mĩbango ya thirikari handũ ha gũcokia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti. But what we are asking for our leaders, national leaders, is to ensure to give dialogue a chance so that we move this process forward. We ask that the maandamano and the protest should stop and give the bipartisan approach a chance so that it can mutate to other things. The leadership in this country to look at the interests of the citizens and forgo about their personal interests. Elections are over. People have won at all levels. The President of the Republic of Kenya was elected in a free, fair, democratic elections. 8 months down the line, I think we are now have an opportunity to rebuild the economy, to rebuild the infrastructure, to make sure that our country becomes the best in the region and in Africa. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele, alafu yeye ndio nyuma. Wakenya wako na matatizo mengi, Wakenya wanakumbwa na mashakili mengi. Kwa hivyo yaangaliwe hiyo matatizo yatatuliwe, hususan viongozi wa kisiasa uwache ubinafsi, waangalie maslahi ya Wakenya. Na rĩrĩ arutwo marambĩrĩria rũtha rwa tamu ya mbere, atongoria a ndini nĩ matarĩte aciari matikaume ciana ciao ikuhĩ nĩguo makorwo na mweke wa gũcithomithia na gũcirũnga kũrĩa cingĩkorwo na mĩtugo mĩogomu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.